ate akuigirira githimi na tareke gwe urathie thibitari kata ngi nginyo no maundu marake makia biu urathie thibitari ukoria tiri uraigua atia ukera ndagitari ndiraturwo ni nda na ndirathiururuka rimwe na rimwe he ndiraigua kiheho ngaigua kirugari ndagitari hau akandika meningitis ukabiria guthondeka meningitis ahita I don't know what is happening by the way todo kudiagnose uria gutari thini wa bururi witu wa Kenya ni kwambatirite muno iko juu sana mundu gukorora tu oro uguo tondu twina andu lethargic tondu ego marigitari guku Kenyatta mekwenda kugoma icoko semania na ndagitari tocio ago ikarie thi umwire riu ri uria ndaigua ka ni njokete kururuma nda muno na nigacoka ngakigua riu ona guku gwendegwa kuyurite gasi na ngacoka guku gwicenda ndiraigua igitura akandika hau malaria ndana guthima akambere agakuhe nginya agakwandikira ndawa cia malaria ugathii ugakora kana ukora ndagitari mwega ugacoka ugasemania na lab technician ndwina hindi merigite kugoma magwe ni mekugoma ndagitari andikite atiriri agwitie kioro na agwitie mathugumo na acoke aguthime thakame anyita agwitie gikorora na nende mathina agwitie gikorora agwitie mata mundu ucio already agirizi akere ciuma modini ya kugoma atarakienda wira nduramutonya wira nduramuingira wira nduriona nwanyita thini wake akona shida bwana riu karora ukona atiriri andu aya ri ringi na ringi kwari horo wa mari haha ni uturerwo reke iturore andu aya tondu bururi witu wa Kenya andu aria mona mena mirimu iro twetaru mirimu tano twetaga terminal okora mundu ni cancer nayo no gutire thibitari atathiete agethagwo kanio ire toka gutuika kumenyeka ati stage 4 meningitis taguo mirimu ire getawa ya amoeba ni umioi murimu wa amoeba ukaigua ati mundu aturaga ngiagwo ni nda na hegwo ndawa cia malaria hingo ciothe turaga ngiagwo ni nda wathi thibitari ona gokorona urathi town isa imokona mundu andikite ati thibitari yake ikoragwo building fulani the other day I went there kuingira oguo ni kanyumba kanini urakora no gatande nako na nyamu turia mekage maigagirira ha mundu ha stethoscope nyamu yo no imagine akuigiriria muriu na ndwe nyamu yo ethikagiriria ngoro yaku rira huruka uga atari ndarama ni no athikiriria nyamu yo ugekirwo oguo ona yo ritwara mwana thibitari kana tware mutumia ri uthie na nyina wa ngariri atuike ni aguthimwo ri hau tondu igagirirwo haha kire-ini ri ame hari igagirirwo ri mwewe ni urenda kuigirira riwe tondu hau ni matindagia muno ndina ndagitari yajire ayeni igore ahora nyamu ino niyo inyendete igoro Kejigo kane wenyendete akurigana na maita uri kuhura maita maingi akone ndaigirira reke ngwire ungigirira nyamu wikire matu wi muriu ndigukuhitha ugerikira mundu maundu maria matarimo umwandikire atia na BP enda hypertension umwandikire indo cia muthemba ucio tondu uria ineganire uraigwa thini wa matu maku hindi ona nikegwa we uri nwanyita riu mundu ni ahoe Ngai na koigwa ndakora saitani ni egocithagia muno mundu ni ahoe Ngai ndugakinye kwi ndagitari orire waingira tu kuingira akonde thukio mutwe ni muka bio atukiambiririe nginya we ukimwira ndariri riria kuria ndagitari ndagitari wi mwega aikuria kana wakiambiria kumurania ndoka guku ni tondu kumaga muthenya muna ngihihia ni ndiraigwa ruo guku ndari kindu aiguaga aririkana andikerwo ni muka au amwira amuka ni amuruma we thimo-ini SMS ugathi kumwira ndirigwa ngadi na ngasi guku nda-ini araigwa ndaigwa ndai kindu aranyita akiandika hau ndawa iria ukuheo akuhe ndawa iria ciĩtagwo cia gutheria nda iko komorete we ati ukehuhia na thini ni waturwo ni guku muno guku baruruo akandi kwandikira laxatives amfio by the way thiko ithatu ndungiuma nyumba ukarwara bio ukarwara makiria riu ri Ngai atuteithie nigetha ugithii gucemania na mundu ta ucio uthii gucemania na rigitari Ngai agateithagia tu akoragwo ati mundu ucio sawa ngoro yake ni theru magithimaga tanu unyamu ile cietagwo vitals athi guthima agwikira nyamu ino ya kiria
ya guthima itagwa guthima pressure igikiharukagio ya guoko gitu ya guthima kuhihu ku eni yes mwana wa iguru akandika taro wakianda akandika taro wa iguru wathi kwenda gitari na itaya kwandikira gukoma tuwina pressure na idio yes matikwenda ni maundu maria thegeranĩtie namo ake ni toroni wacemania na ndagĩtarĩ hindi yo tengeretio ona akorwo agathimo atika erwa atiriri ona kiria ri nguko mucii ri ngari ya mutumia ni yakuo yes wacoka wathie hau uguo wikirite nginya scarf ndu ore uraigua ona kwina riua ni ugathie kumutariria ore uraigua ndagitari ndakoma utuku ndaigua kwi munya njuiri ngacoka ngaigua gwithwa ndwa muno guku uguo gwithwa uti handu marungo-ini itaraturwo akwandikira ndawa cia prostate awe na muthiori sigwana gwake ngai aguteithie na citari ndake gwacithagie nawe to citari no gwacithie nawe ni ukaheo ndawa ukarwara piu kuria gwithagwo kurwara piu no ikwe ndawa cia gucontain maundu taru no angikuhe ndawa iria cinyuagwo cia kiria cia warikia dialysis akwandikira icio na akira wathie gukuhe ri uria hara pharmacy ri onake nake ugakora nake ni athukire mutwe onake ndaramendekitwo oyo ndawa na marito ari ndawa na marito na githiti shoti nake arathire are ko 15 mwene thibitari amreka 15 Ozara ngiri 22 eni wakora kwandikire Celesta Maini agwikira Celesta Maini 400 garota bibi icio nyuaga mugwanja omuthenya kanywa ria mbere agora do not operate machine akwandikira nyuaga urite waroka wira ujite ngai kanywa Celesta Maini mugwanja eni ngai atuteithie ndugatuike ati ni ugucemania na rigitari hindi ria thukio mutwe ringi ona ni girlfriend yake ya muthukia mutwe wanyita kana hindi athukio mutwe ni mutumia wake kana muthuri wake kana tumaundu twa guku thi tuturathie na mbere tuturathirũkĩria andu tondu by the way reke ngwire kata ni raithi muno ugithecwo na cida na ndawa iria tarĩyo ni no gakoraga ati we ri urarigwo thina waku wambia hau gathina kara urari nako hindu urari thina munene uri kumagia hau ndwe taru kwiriri kwe ndawa iria ithecagirwo cindano na no kuri o ingi ithecagirwo cindano na no wike atia no unywe ithe ndukuona akandika hau uthecwo cindano tondu ringi wina ka problem karenda cindano ndae kuingira na ihenya kuria mikiha-ini tiguo ukona nyuithia wega bio kanyuithia agutheca indo nĩ ndawa yake agutheca ya kugiria kĩagetha ya kunina kĩagetha agutheca ukimau ora rwegera nye ejira no the zero oi na nginya icire igwa rurimi ruru ritu ndikwenda Ngai ateithie ndugakore rigitari kabogore muhunjia muthukia mutwe no ndugakore rigitari mundu maria ukwira ri ucio ri uri ukumenya uri ukundiru namo ndukumenya uri ukundiru namo utike kurigita na kurigita no ni mundu ha ugikuhe ndawa ucoke wone njuiri yaitika kumagia hau ati mathina maku undurari na thina ucio munene kana kwaga mundu akenegena ati kumani ndathi thibitari niro ndeheirwo ni muyi muge mundu akiaria kaiga atiriri umuthi ni kaigana kata na ukamwira he umuthi ni mande ndakinya thacire ni ngai ndawa ndiranyua hau ndiraheiwo ni gweta ikunjuraga na ni mani ikumuraga ni ndawa ndagĩtarĩ aramũheire nda ena matũ mũtwe agacokio thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ akoria atĩrĩrĩ aranyuaga ndawa irĩkũ mũgathiĩ mũkarehe ũkaigua ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ kai ici mũrahetwo kũ akũrĩa ici akĩrĩ cia mũrimũ wa ngaro rĩkũ ohoi Ngai agũteithie Ngai nĩ ateithie na ateithie mũno mathiaga gũthikĩrĩria kana mũtumia ohete nda nĩ mathikagĩrĩria kana ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ ai sisikia kigonga apigi athikĩrĩria rĩngĩ athikĩrĩria ngoro
Sisikia akipiga. Wanyita. Athikiriria ngoro ya mwana. Hai sisikia akipiga. Ageta naci ungi. Wanyita. Naci agetwo. Oka nake akagera nyamu matu. Athikiriria. Ukaigua igate. Sikana piga poa sana hapa. Hebu kuja nani? Baba mtoto. Hebu sikiza. Unasikia hiyo ya pili? Hiyo ndio ya mtoto. Ako sawa? Ukaona akirite ugu. Yo ndagĩtarĩ no kũrigita. Ngai atũteithie. Tigarĩtie ndagĩka 20 ana inyanya ikorwo ikĩhanda thinacara nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ningetwo Man Simon. Nina ningetwo Kata tũkĩhũmũka.